Ni nyumba ya Osman Alu iriri barabara-ini ya Kimathi tauni-ini ya Nyeri, na kuringana na andiki ya mabuku nyumba ino yakirwo ni Nyakeru mwaka wa 1920 riria Nyeri itari na nyumba ona imwe. Uguo ni ta kuga niyo ya mbere na nguru muno tauni-ini ya Nyeri. Nyumba ino yahuragirwo biacara na gutiri mundu muiru ona umwe ungiaingirire kugura kindu, kuona yo yari ya Nyakeru muhindi na ngite cia muhindi ucio hagwo murango-ini undu cioi o mundu uri ngothi njeru. Tugicoka Baraginyo o hanini, ahindi a hau kabere mari thigari na moikaine ta police reservist, na mundu muiru arutaga wira o wa kwendia matumbi nduka-ini ino ta uria Samuel Maina aratutariria. Ore wakinya matumbi guku ri riria takwenda ri ari ha kirubau kiu ri giatwitwo tumarima tawona gature gikiritwo itumbi ringi yako ni gaceke kaharuluka kaudagegura ria tunguha akaiga mwanya na hindi o magura kingotore kana 15. No ona kuri uguo nginyagia umuthi nyumba ino ikoragwo iri nduka ya muhindi witagwo Vinchard Samat Rajpa Shah. Mugaru na hau kabere riria andu airu matakuhagiriria ona kana kunungira nyumba ino, riu umuthi mahuragira biacara ja muromo-ini wa nyumba ino. Madwara maguraga kuri ni athungu ya mauma masettlers kumana kuria kianaga provision stores. Ndungĩingĩrire tondu ndũngĩtĩkĩrio ingĩre kuo, na haha nĩ mohagĩrĩra ngui haha ũguo, nĩ mohagĩrĩra ngui gũkũ tũkĩngĩ nĩ tũtũrona mũndũ mũirũ ndangĩakĩhĩtũkire hau. Michael Maranga arutite wira nduka-ini ino kwa ihinda ria miaka 20 na akauga kuruta wira na muhindi matuku turi ni huthu gukira kuruta wira na mundu muiru. Tondu mundu nangĩgia bata wa kĩmbeca, ciana ciaku itingĩaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wake wa mbeca, kaborengagwo mbeca no mwana waku eke atia athi nao na mbere. No ona kuri uguo aikari a kaunti ya Nyeri marutite ritana kuri thirikari iguru rigie nyumba ino. Ni site imwe ya iria iritumaga turirikana history itu tukimenyaga thiini wa miaka iyo ya tene nyumba ino ya Osman Alu na White Rhino ni kuria kwari na kibao kiandikitwo African and dogs not allowed. Koguo ni twagirirwo kuririkanagia ro kaingĩ nikio tukamenyaga matunda ma wiyathi witu kuria maumite. Wiyathi uyu twitinguragia naguo ta bururi wariheirwo goro kuona umuthi no ndugame haha mbere ya nyumba ino ya Osman Alu undu tangiahanikire hindi ya Nyakeru. Ngiribota Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahua Ngugi.